Thirikari ya kaunti ya Machakos riu ni ikiranĩire ngirimiti na kĩũngano kĩũĩkaine ta Industrial Commercial Development Corporation nikio ICDC kiria kirongoreirie gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Magĩkĩranĩra ngirimiti ĩyo, Mutua augĩte thirikari ya kaunti yake ni igĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 150 cia gũthondeka kĩganda kĩmwe kĩnene kaunti-inĩ ĩyo ya Machakos. We have entered into an agreement with ICDC for the construction of a business park to assist in the growth of manufacturing in Machakos. Mutua augĩte kaunti yake ni itanyĩte kũhĩmbĩria iganda nĩguo kũgacĩra harĩ indo iria irĩthondekaga o arĩ kũhe kamweke mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra mawĩra kuma kĩganda-inĩ kĩu. Is very important because in addition to the construction of the industrial park and the building of the new city of Machakos, it is also going to open ways of funding our young people, our innovators, our industrialists, so that they can also have money to set up. Mutua ekĩrĩte thaĩri ngirimiti ĩno arĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩu kĩa ICDC Bernard Mung'ata, mwandĩki mũkaru Hagai William hamwe na CC wa iganda wa kaunti Francis Mwaka. Ukiri uguo Mutua augĩte nigetha gũkinyanĩria ũthii wa na mbere wĩgiĩ iganda no mũhaka aikari mahĩmbĩrie ũthondeki wa indo mũgarũ na ũrĩa mekaga ihinda rĩrĩa makoragwo arĩo ahũthĩri a indo kuma mabũrũri mangĩ. We are just users. We are not manufacturers. We are so proud. Yes, somebody saying, you know, me I wear an Italian suit, but there is no Italian saying I wear a Kenyan suit. You know, people say I drive a German car, but there is no German saying I drive a Kenyan car. So that mentality of just being users, we are making others rich and we are giving jobs to their children so they are becoming richer. So we have to enter into industrialization. Mwena-inĩ wake Mung'ata augĩte mũradi ũcio tanyĩte gũkinyanĩria kĩmwe kĩa agenda inya iria ciũmbĩte thirikari arĩ ũthondeki wa iganda. We are very happy to be here as ICDC. The signing of the MOU this morning is a culmination of a study that we began sometimes last year. Tumefanya ile inaitwa feasibility for Machakos, and we have found that we have the potential as a community to raise products for manufacturing towards achieving agenda. Oho Mung'ata augĩte harĩ na andũ kahĩri arĩa marĩ na nyũmba nene cia kũrutĩrwo wĩra na arĩa monanĩtie wendi wa kũrutithania wĩra na kaunti. We will provide employment. I will tell you that we already have people who have expressed interest in the business park, which we normally call the hunger tenants. Nao ni watu wetu watafaidika hapa Machakos. Kĩganda gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa gatano kwanjĩrĩrio nĩ kĩũngano gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 3.2 harĩ igana. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa ũtari wa mathabu KNBS. Iganda icio ingĩ irĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Nakuru, Kiambu o ũndũ ũmwe na Mombatha. Ngĩribotera Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wamũkĩri wa Njogu.